Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto ahũthĩrire thikũ ya kana na ya mũthia ya kĩgomano kĩa mwanya kĩa maabithaa anene thirikari-inĩ na kĩrĩa kĩratabanagĩrio mwena wa Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia kũnyitanĩra na etĩkia ndini itiganĩte hĩndĩ ya kĩũngano kĩa mahoya ma gũcokia ngatho na marĩa matabanĩirio kĩharo-inĩ kĩa Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia. Akĩhũthĩra mweke ũyũ, President nĩ ahinyĩrĩirie atĩ arĩ na mwĩhoko mũnene atĩ thirikari yake nĩ ĩkũhota kũhingĩria Akenya kĩhĩri gĩa tabarĩra cia ũthii wa na mbere na makĩria kũrehe mogarũrũku bũrũri-inĩ nĩguo kũhũthia mĩtũrĩre ya Kenya. Hiyo Jukumu la kusaidia taifa letu kwa kupiga kazi ama kuchapa kazi, na kiongozi wetu ni Mheshimiwa Dr. William Samoei Ruto. Mĩario ĩno ya President ĩrũmĩrĩire gĩikaro kĩa mwanya kĩa maabithaa anene thirikari-inĩ arĩ hamwe na minista na andĩki a Karuna kĩrĩa kĩratabanagĩrio mwena wa Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia kwa ihinda rĩa thikũ inya, akiuga nĩ kĩrahotire kũhingia maũndũ mothe kĩrabangĩirwo no ũrĩa ũtigarĩte rĩu no kũrutithio wĩra kwa mũbango ũcio. Rais ameita maministers pale, ma PSs, magavana, bunge, senate. Mimi nataka kuambia nyinyi, rais amepanga kazi na imepangika na mtaona matunda yake. Watu waliona jina retreat wakafikiria tunakuja kupumzika. The reason we do not have cabinet secretaries here and PSs is because they have unfinished business. Mbere ya gwĩkinyia igongona-inĩ rĩrĩ, President nĩagĩire na gĩikaro na atongoria othe athure kuma kaunti-inĩ ya Laikipia kĩroko kĩa ũmũthĩ, kũrĩa maiguithanĩirie njĩra itiganĩte cia ũrĩa kĩhĩri gĩa tabarĩra cia ũkũria kaunti-inĩ ĩno igũtabanio na ihinda rĩrĩa igũtabanio nĩguo gũkinyanĩria ũkũria kaunti-inĩ ĩno. Tumekubaliana na viongozi wenu hawa, mambo ya mabarabara tumekubaliana na tutahakikisha kwamba tunayatekeleza. We have agreed to work together. They have been having sessions like on issues of insecurity in Laikipia, things to do with KNPR. We have already sat down with Wachira, Sarah Korere, and the county commissioner. And I'm happy now that Deputy President is coming in a big way so that we can ensure that we are peaceful in Laikipia. Makaya megiĩ ũhagũku wa ũgitĩri kuma kũrĩ atongoria ayo namo nĩmakinyĩire President William Ruto hĩndĩ ya mahoya maya, kũrĩa eranĩire gũtigĩrĩra ũgitĩri no wagacĩrithio icigo-inĩ ciothe ikoragwo na ũhagũku wa ũgitĩri kaunti-inĩ ya Laikipia na gũtigĩrĩra thĩna ũyũ nĩ wang'ethanĩrwo naguo kaimana. Na CS wetu wa Interior amekuja na kuna mawaziri mengine hata tumekubaliana na wao watakuja kututembeza, kututembelea na tuweze kushauri na kufanya na kutatua zile shida watu wetu wa Laikipia County wako nazo. Na tumeshatuma tayari Profesa Kindiki, tumekubaliana ya kwamba tutaongeza wale National Police Reserve 360, wengine wataungana na nyinyi in the next few months, tuhakikishe ya kwamba tunadhibiti mambo ya usalama. Thutha wa gũtiriha gĩikaro kĩa maabithaa anene thirikari-inĩ ũmũthĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, mũtongoria wa bũrũri agakorwo kaunti-inĩ irigaine ya Nyĩrĩ mũthenya wa rũciũ, kũrĩa agatongoria igongona rĩa kũrĩkia mathomo kũrĩ maabithaa borithi mwena wa Kĩganjo. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.